Atwarithia a nduthi mwena wa Injinia Kĩnangobu marũgamĩtie mĩhang'o yao ya o mũthenya na gũtabania mũcemanio wa hi na hi kwarĩrĩria ũrĩa mekũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩmahithũkĩra na kũiya nduthi ciao. Waingĩra nginya nyũmba ndagĩka igĩrĩ ũgĩcoka nduthi ĩyo hatirĩ. Harĩa hothe warũgama nginya waiga customer ũgĩcoka ũgakora nduthi ĩyo hatirĩ. Tũgacoka tũgakorwo twĩna ihinda rĩmwe iritũ mũno tondũ nginya nduthi kwĩgũrĩra ĩrakorwo ĩ wĩra mũritũ mũno tondũ nduthi nĩ ũragũra ĩrauma 200,000 na rĩngĩ maita maingĩ tũhũthĩra cia gũkomba tondũ tũtingĩhota kwĩgũrĩra. Nĩ ũthiĩ ũkombe nduthi ũrĩhage o kahora. Ũgacoka ũgoka nduthi ĩyo ũkaiywo within ndagĩka ithatũ akorwo nduthi ĩyo ndũrĩ. Nĩ thutha wao kũhithũkia nduthi ĩraiyĩtwo na kũhithwo mwena wa Shamata Ndaragwa na thutha ũcio ekinaĩ magatabania ũici ũngĩ wa nduthi taũni-inĩ ya Injinia na gũtiga ene nduthi na wagagu mũnene. Harĩa ĩrĩga kũgĩrwo Kitengela ĩiyĩtwo tũkĩmĩrikaba. Recently nĩ tũragĩrĩte ĩngĩ Shamata tũramĩrikaba. Ĩyo ĩngĩ ĩrairwo ira ĩyo tũtirĩ tũramĩrikaba. Na nĩ tũrauga ona okorwo nĩ nyeki kũrĩa makoragwo acio marithanagia nyeki no tũmethe tũkĩgerie njĩra ciothe. Kũrerĩkana nduthi iria ciaiywo cirerekerio kaũntĩ-inĩ iria ciriganĩtie na kaũntĩ ya Nyandarua. Anyiti itemi makiuga ũici ũyũ nĩ ũcangĩirwo nĩ wagi wa matawa ma ũgitĩri taũni-inĩ ya Injinia. Kuagĩra nduma-inĩ tũtirĩ matawa kuma rĩrĩa mena mĩeri ta ĩtatũ matarĩ makio. Niĩ kĩrĩa ngũhoya nĩ hau mbona badirisha tũrorere wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ matawa nĩgetha tũkahota gũkũ recognize mũndũ ũrĩa ũrakua customer onake harĩa arĩ akonaga namba yaku atĩ ndakuo nĩ namba fulani. Nĩ wĩkinaĩ ũcũngĩrĩirie ene nduthi kĩhĩri gũtahwo kumana na kũremwo kũrĩha mbeca cia ngombo na amwe ao makagũmĩrwo nĩ ngarama nene ya ũrigitani kumana na nguraro iria makoretwo magĩtũngio nĩ ekinaĩ acio. Ona kaunti iria tũriganĩtie mũndũ wothe akĩingĩra thĩinĩ wa gũkua na bodaboda nĩ arute wrong book acoke nduthi ĩyo ĩrũmĩrĩrwo amenye atĩrĩrĩ nduthi ĩyo nĩ kũgũra aragũrire kana arutĩte kũ nĩ tondũ nduthi citũ iraiywo twabuatĩrĩra tũgakora kaunti iria tũriganĩtie nĩkuo nduthi irathiĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.